kigomano-ini kiu atongoria acio ni mathanite mbirarũ ici ikorwo ikiongererwo icigo-ini ingi na niguo igacirithie makiria mihango ya mbirarũ icio. Ni matariirie ati ni mamakitio ni itua ria urumwe wa mabũrũri ma Rũraya rigie kunyihio kwa marihi ma njoherera ma mbirarũ icio cia AMISOM na gicunji kia 20%. Oho ni mahinyĩrĩirie urumwe wa kimabũrũri uhinge njĩra ciothe iria ihuthikaga kuhe itoi cia Al-Shababu mbeca ona ikundi ingi itari njĩtĩkĩranie. Hau kabere mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni atariirie ati mubango wa gucokereria thayo bũrũri-inĩ wa Somali ni uciarĩte matunda kuona mbirarũ icio ni irĩkĩtie kuhonokia icigo itiganĩte iria cianyitĩtwo ni itoi icio. President ni atariirie ati mbirarũ ici cia gikundi kia AMISOM ni ikoretwo ikigũmĩrwo ni mathĩna matiganĩte, mamwe mamo ari unyihu wa matharaita, wagi wa mbeca ona gũtiganĩrio ni mabũrũri ma Rũraya. Oho ni augĩte ati bũrũri wa Kenya ni wĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra harĩ gũtigĩrĩra thayo ni wacokereria bũrũri-inĩ wa Somali na niguo gũtigĩrĩra kĩo kĩa arĩa matete mĩoyo yao bũrũri-inĩ ũcio gĩtinorĩra. Mabũrũri ma Kenya, Djibouti, Uganda, Burundi ona Ethiopia nimo marĩ na mbũtũ Somalia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.